Simon Topos ũrĩa ũtongoragia gĩkundi gĩkĩ augĩte atĩ anake aya othe nĩ marĩkĩtie gĩthomo, no kwa ihinda iraya nĩ matangĩkire mũno magĩetha mĩeke ya mawĩra na makĩona arĩ wega kwanjĩrĩria ũtegi ũyũ handũ ha kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na itoi cia ũici wa mahiũ. Tumeimarika kielimu kabisa, lakini sasa tunaona kuliko kuonekana uko mwizi, unaonekana karakta yako ni mbaya na yenyewe certificate zako zina sound mzuri sana. Sisi tuliona tu ni heri tu tukuje tufishi hapa, at least tupate riziki yetu. But ile Anake aya morĩtie thirikari ya kaunti ĩmateithie kwararamia ndemu ĩno kuona atĩ nĩ ĩgunaga andũ aingĩ, na oho mamateithĩrĩrie gwaka thiranga nĩguo mahote kwararamia biacara ĩno. Nimeona ni vijana wa kujituma, familia zao haziwezi lala njaa. Ningeomba tu ningena ningekusihi, badala wao wakitumia damu watengenezewe fish pods. Oho nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩirigĩre ndemu ĩno kuona kũrĩ ona andũ manakwĩra ndemu-inĩ ĩno, na makauga atĩ nĩ mekuoya ikinya rĩa kũmenyerera na kũgitĩra ndemu ĩno wona yairigĩrwo. Watengeneze tena fence ua ya kuzungukia hapa hivi hii damu ati iwe secure. Mũikarĩri gĩtĩ wa nyũmba 10 itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ atũgĩrĩtie anake aya nĩ gwĩtĩkĩra kwĩhang'ia na gwĩkĩrĩra kĩo wĩra-inĩ wao na gũikara matekwagagia aikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.